Very right, tucokie riri wa kigongona ngona ni twatonya thiini wa mutambo wa Kameme TV na ngona riu tukiri chonjo mwena uria ageni akwa riu naone makinyite kamso uguo niguo gikere mundu gwitwo Jomodi, asante sana na wajira uhoro ucio ni uhoro wa makigongona kimenyererwo kiumaga mwaki ucio ni mundu ugwitwo Jomodi wa kuma kuria mwena wa Roiro. Engineer Tash na Ivasha oroiga we very asante sana mundu ugwitwo MC Vikings agakorwo rucio kuria girigiri ni undu wa family imwe hana bega ina family imwe Begi ya mutumia wetagwo nyina wa Wairimu na Begi uria ciana ciake ciagiri na mutino Kiambu andu awe ndi mwega ni marorio magacamania kuria ni undu wa kunyitirira bill iyo kuria Gilgil tuthite oro wega ngonyite ugeni na njira ya mwanya muno guku gwa Kameme kayo kamwe tafarira ya Njanjo nie mumemerekia ni dagitari waku Dr. Manyari. Good morning, asante sana umanyithira kwanyu goikaire kuhitukira 20014 no umanyithie kwanyu uria goikaire kuhitukira Manyari original fan page tukorwo tugitwarana imwe kwa imwe. Asante sana Joroge Trukadero we kuria Eldoret, asante sana mwaura wa upendo. Good morning na gaitheri muthuri ogwitwo George Kagima na nyina wa Galime kuria Gashura, asante sana karuge ni hindi urokira ithue tukorirwo twainire tene twiga kundu guku na Ngai. Mundu gwitwo Charles Maji ni ndakuona kuria Fethi Kimende na muthuri witagwo Bonta ageithio Bonta Bonta die kuria wa worire na mundu gwitwo Bonija Gathombe onake ageithike. Riu ndio tuthie mwena uria straight na oho ndenda kwamba gukuririkania ati thiini wa tatua thiini wa cheza sita uhuraga star 675 hash. Ndirenda uhure oro riu thimu-ini yaku no kuoya wayaga thimu ndirabatara gukorwo na indo ina airtime uhura star 675 hash ni ukarumirira makinya ni ukuheo option 1 cheza sita wekira namba ciaku cia munyaka 6 gatakati ka 1 nginya 6 aria ha amount no wekire gatakati ka 20 nginya 1,000. Haya kiria baigira ikuhoro maita na 5,000 no dikane ate riu kwina kindu gwitwo BD boost wa thaka makiri ma maita 3 ukaheo ugaikio draw-ini ya shilingi 60,000 ya Hawaii. All right, star 675 hash maundu maku magaikara makiri chonjo. Gona kundu kuingi mitambo sawa na ireu twi thiini wa mutambo wa Kameme TV na ndena nyambe ngerie kimenyithia gia cheza sita nigioka. Haya riu ndirenda riu haria screen-ini wambe wandikirwo namba ya mbeca. Paybill number ni huthu muno, eno niyo 643939 643939. Account name ukunyandikira demo wake amount wikira igana rimwe 643939 account name demo wake ni joy ule wikora iguru no. All right, akiri chonjos 643939 account name nyandikira demo wake maundu maku magaikare makiri chonjo. Nini we muthenya waku no ukorwo ugikinyana niguo muthenya wa umuthi 643939 account name demo wake. Mundu gwitwo muhujia Lilian Young domereri yaku ni ndamiona ndiye hayarora oro riu all right. Mundu gwitwo muhujia Lilian Young, Ngai arokurathima Reverend Lilian Young, Ngai akurathime na gwika wega uhujagiria mwena uriku. Haya, asante sana. Tuthie mwena uria ungi na
nĩ wega gwetha andũ arĩa makoretwo makĩona kĩndũ mona mambĩrĩirie kuona bonus oro rĩu narua nĩ gũkorwo ngĩthoma marĩtwa mao mũndũ ũgwĩtwo Anne Wanjikũ, mũndũ ũgwĩtwo Grace Wangari Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Susan Wambui, na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Ng'endo, mũndũ ũgwĩtwo Beth Ruguru, asante sana, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kenyua, mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwaura Ngige, congratulations. O mũndũ ciringi 50 ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bonus narua. Shiro wa kubwa seeds nĩ ndakuona. Tũthiĩ mwena ũrĩa no ndĩra kwamba gũtiga ndagũbanga paybill number ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ 643939, account name Ndemwakei 643939, account name Ndemwakei. All right, madam mwega nĩ kwega. Wewe wĩtagwo Sara Wairimu Matũ. Sara Wairimu. Okay, kuma mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Sara Wairimu Matũ. Mũrang'a mwena ũrĩkũ? Karinga. All right. Rĩu rĩ no ũrĩte? Ciana cia my sister. Ciana cia your sister. Marĩtwa mao? Dennis Ndiang'ui na Grace Wambui. Na Grace Wambui. Morĩire kũ kana gwathire atĩa? Your sister yao twambe twambĩrĩrie hau. My sister nĩ akuire. Nĩ ahurũkire. Akĩhurũka nĩ arĩ mũhiku. Agĩtiga ciana kwao. Wona akua rĩ, akuire 1996. Sister ya mũthuri nĩwe wacioire. 1996. Sister ya mũthuri agĩcioya. Nĩwe kwao? Tũtioĩ kwao. Mũtioĩ kwao. Tondũ maikaraga taũni. Taũni ya? Mamu wao aikaraga Ruiru, Mathaini Road. Na nao maikaraga Kasarani Mwiki. Kasarani Mwiki. Rĩu rĩ koguo na mũtioĩ kũrĩa gũkũ kwa nyina? Tuoĩ Ruiru wa gũkombora. All right. Mũndũ gwĩtwo Nũgari agĩtithia andũ arĩa akĩa Kameme. All right. Sawa. Thank you. Tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ koguo cũcũ wa ciana ici aikaraga Ruiru. Nĩ gũkombora kana nĩ gwake? Gũkombora. Nake ithe wa Ndiang'ui maikaraga na mutumia yake maikaraga Kasarani. Mwiki. Mutumia yake kwa rĩu your sister. Ithe wa Ndiang'ui mwanake ũyũ wetagwo atĩa? Gĩcohi. Ciana cioirwo nĩ sister ya Gĩcohi. Rĩrĩa my sister akuire rĩ, sister ĩyo yake aikaraga France. Magĩũka mathiko France. Moka mathiko magĩkua ciana icio. Magĩcoka maikaikara makĩgĩra mamu wao. Sister ĩyo ya cũcũ. Na mũthuri ũcio ahikĩte tarĩ aigĩte wĩra harĩa afya center. Thutha wa afya center niho arĩ na ofisi. Niho agira ngari Mombasa akoka akendia gũkũ ofisi yake yarĩ hau. Gwĩcoka gũkĩhĩa. Kwahĩa my brother ũrĩa woka kũmũcerera hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩkora ofisi yake nĩ ĩrahĩire na gĩthama. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. 96 gũtiarĩ thimũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo makĩũranwo. Okay. Tũraria ũhoro wa mĩaka ya 1996 mũndũ ũgwĩtwo your sister etagwo Elizabeth Mwihaki. Ũrĩa wahikĩtio nĩ Mr. Gĩcohi. Gĩcohi arĩ na wabici yake area ya afya center na hau thutha niho endagĩria ngari. Elizabeth Mwihaki akĩhurũka no nĩ atigĩte Sara mũndũ gwĩtwo Dennis Ndiang'ui na kairĩtu gĩtagwo Grace Wambui.
nä harä sister ya Gicohi ĩrĩa yaikaraga France ũrĩa nũ ucio nĩwe my sister na mũthuri wake ucio nĩwe Mr and Mrs Gicohi na sister ya Gicohi etagwo ta Wairimũ wa Mũyũ Wairimũ na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Josephine Wairimũ nĩwe waikaraga France maũrĩa othe nginya Josephine all right aya nĩo macokire makĩoya ciana rĩu magĩgĩthiĩ nacio France Gicohi agĩkorwo rĩngĩ nĩ ũratũigua wahikĩtie mũirĩtu ũgwĩtwo Elizabeth Mwihaki. Unfortunately 1996 ciana rĩu nyina wa ciana agĩgĩkua. Your sister Wairimũ waikaraga France nĩ akĩiyĩrire ciana magĩthiĩ nacio. Nĩ acokire agĩũka akĩoya maitũ wanyu. Maitũ wawe wetagwo atĩa? Ndoi wa Mbũi. Maitũ wanyu ũrĩa waikaraga kũrĩa Rũirũ mũgĩkĩmuoya. Rĩu icio ĩ haha. Tata wawe haha. Andũ a ciana ici matiĩ kũrĩa ciana ici ciathire. No mende kuona ciana cia sister yake. Tondũ sister yake nĩ agĩkuire rĩ makĩrore mbeũ ya ciana ya mwarĩ wa nyina kũrĩa yagĩthire. Githĩ tiguo? All right. In the meantime nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# *675# kanũmĩrĩra makinya harĩa wahe option 1 nĩ ngwenda ũcagũre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũcithomboca we ũrĩa ũkwenda. Na ũgĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ũrahaingĩrio thĩinĩ wa draw ĩretwo BD Boost ũgakorwo ũkĩhotanĩra 60,000 hwaĩ-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka hũra *675# *675#. Maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. All right. Rĩu ndĩrenda we gũtũma thĩinĩ wa all right mũndũ wa njĩra ndona no ku appreciate maroiga kũrĩa Naivasha mĩtambo ĩchonjo nderwo Mũrang'a mĩtambo ĩchonjo haya kũ nĩ kwega no rĩu ndĩrenda we gũbanga narua wĩbange tondũ nĩ tũroka rĩu kũheana kĩng'otore na ngwenda we ndũgatigwo na thutha ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 643939 643939 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa wa Kei amount wĩkĩra 100 paybill number nĩyo 643939 account name Ndemwa wa Kei. All right. Lewe maisha maku marurume narua agĩkorwo nĩ ũkũwa ikinya rĩa wĩtĩkio ngwĩra maũndũ maya nĩ kũgeria mũndũ ageragia oyaga thimũ waku wĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa 643939 tũthiĩ mwena ũrĩa sister ya mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Mwihaki gũkũ aretha ciana cia mwarĩ wa nyina na nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Dennis Diang'ui na Grace wa Mbũi arĩa mathire o bũrũri wa Faranja na nĩ njũĩ andũ a Faranja nĩ matwĩroragĩra na nĩ maratwĩrorera agĩkorwo nĩ mũĩ ciana ciĩtagwo Dennis Diang'ui Grace wa Mbũi mathire na tata wao mũndũ gwĩtwo Wairimũ na Josephine ithe atagwo Gicohi. Please no nyende twaranĩrie na inyuĩ nyina wa mwarĩ wa ithe witũ ndĩrawarĩria your sister I mean ciana cia your sister ũkũmarĩria Ũgĩkũyũ tondũ rĩu Gĩbaranja tũtiehota githĩ tiguo na angĩkorwo twarĩ twana tũnini rĩu maragio Gĩbaranja but what I know nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ ona tata ũyũ wao na andũ arĩa magĩikaraga kũu nĩ moe ciana ici aria na Gĩkũyũ. Alafu kĩhumo kĩao rĩ kĩa mũthuri ũcio rĩ kwarĩ Nyĩrĩ Karatina na nĩ njũĩ rĩngĩ Gicohi akĩrĩ o gũkũ Nyĩrĩ Karatina na rĩngĩ ciana ici nĩ igĩũkaga Mr Gicohi ciana ici no nyende cimenye tata wao na mama wao mamu anyweho asa no nyende warie na Gicohi na warie na mũndũ gwĩtwo ciana ici. All right. Okay. Na bawarie na Gicohi mwĩre we sister ya mũtumia wake ũrĩa the late Gicohi o harĩa hothe ũngĩkorwo niĩ nĩ sister ya Mwihaki njĩtagwo Wairimũ no nyende tuonane nĩgetha tũmenye kũrĩa Dennis na Wambũi mathire. Warie na Dennis na Wambũi. Dennis Diang'ui na Grace wa Mbũi o harĩa hothe mũngĩkorwo nĩ niĩ tata wanyu Wairimũ na no nyende tuonane kana tata wanyu Wairimũ tondũ nĩwe wamũkuire angĩkorwo nĩ araigua no nyende tuonane nao. All right. Hau nĩ hega
Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ njũĩ Gĩcohi. Mr. Gĩcohi wendagia ngari harĩa thutha wa Afya Center na mũtumia waku wetagwo Elizabeth Mwihaki. Nĩ warĩ na twana twĩrĩ Dennis Diang'oi na Grace Wambui. Mamu wanyu akoragwo harĩa Ruiru etagwo Wambui. Nĩ magĩthire France na your sister Wairimũ na Josephine. No nyende twanĩrie nawe Mr. Gĩcohi. All right. No nake ndaikarĩte mũno gũkũ. Gĩcohi. Onake nĩ kuma umĩte France oka mathiko ma baba wao. Maikara nginya na baba wao na kũu. Oka mathiko ma baba wao akĩaga gũcoka hau niho mamenyanire na my sister. Akĩhikania. Okay. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa magangai. Okay. Rĩu mũtigĩtwo nao. Tũrĩ aingĩ. Mũrĩ andũ aingĩ no mũkũrũ weherire. Mami na baba. Nĩ meherire. Sawa. Ũguo we ũrũgamĩrĩire the whole family. Ngai akũrathime. No njũria atĩrĩrĩ Gĩcohi ndokĩte kuona kũrĩa arutĩte mũtumia. Nĩokĩte. Koguo nĩoĩ. Inyuĩ nĩ mwathiĩte kwao? Ruiru peke yake na kwarĩ gwa gũkombora. Nyũmba cia gũkombora mũndũ ĩyo ndĩkoragwo ya mũndũ. Nĩkorwo nĩ mwaki nĩ karatina ha. Ũndũ gakĩmake. Sasa. Twanona very complicated cases gũkĩrĩ o yaku na Ngai agateithia. Okay. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Gĩcohi. Rĩu nĩ njũĩ no mũndũ onake wĩna tũmĩaka tũigana ona. Aya, rĩu ndĩra tũgwĩka rĩ, nĩndacoka mwena ũrĩa nĩ mũkwanĩria na Nũngari tũmenye nĩ atĩa. Sasa. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na ũcio nĩ mũthuri tũretha wĩtagwo Bwana Gĩcohi. Nĩokire na gũkũ na agĩkĩgĩa mũndũ. Unfortunately mũtumia agĩkua. Rĩu ciana icio mũndũ gwĩtwo Dennis Diang'oi na mũndũ gwĩtwo Grace Wambui, we are looking for you. Kĩbaranja no hinya gũkĩaria njũĩ o kũgeithania bonjour o ũguo peke yake ciakĩra hau rĩu niĩ kũu kũngĩ ndikĩũĩ no nĩ megũgĩtaũrĩrwo nĩ andũ a kũrĩa Agĩkũyũ. All right. Mũndũ gwĩtwo Elena Gacomo. Aya, rĩu kanda ĩno ĩroimĩte nĩ ndona message. Na he kanda twaririe ũhoro wayo ndikana nĩ uma ngũgĩ. Kanda haha akoretwo njera for 20 years. A case of mistaken identity. Arĩ mwana mũnini 19 years. Na nĩ aragĩcirire nginya arakiuma no nĩ akĩohetwo na agĩtuĩrwo kũnyongwo. No ndakuire ngoro. Nĩ aratindĩkanire na cira ũcio. Rũgano rũu rwabundithia atĩrĩrĩ, we wĩ hau ona ndũtuĩrĩirwo kũnyongwo rĩ na wĩ gũkũ rĩ na ndũrĩ muohere. Why should you give up? Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro, mũtũrĩre wagĩrĩirwo nĩ kũhũrana na mũtũrĩre. Ũhũrane naguo piũ, ũtegũkua ngoro. Ũhũrane na mũtũrĩre piũ. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndiũ kana nĩũramenya rĩu condemn nĩ kwĩrwo we rĩu we wetereirwo gwĩtwo we maũndũ maku nĩ mathira. No mũndũ ũcio ndanakua ngoro agaikia appeal. Nginya ndagĩka ya mũico akoima akagĩa freedom. We wĩ hau rĩ ũgũkua ngoro nĩkĩ? Ũkĩra rũcinĩ wĩ barabarie. Ũndũ ũrĩa ũkwenda kũgeria angĩkorwo nĩ ũrageretie ira ũrarema geria ũmũthĩ. Don't give up on life. Angĩkorwo kanda teyo tũramethera mwarĩ ũrĩa atigire aciara agĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mbũthũ. Kanda ĩno ĩtagwo Gacegua na aretha mũirĩtu wake wĩtagwo Angela wa Ngeci. Rĩu kanda ĩyo nĩ ĩrageria gwetha mwarĩ na niĩ ngona hena kĩhoto. No mwarĩ ũyũ nĩ wa 25 years rĩu ngwĩciria harĩa tũrĩ. Na kanda ĩno nĩ ngwenda yũke. Ndiĩ kana ngwĩciria nĩ thire. Anjĩra nĩ bundithĩtie kũnyũtha nĩ kwenjana. Na ũhoro wĩgiĩ kũratha nyũmba ona gũtuma nguo. Kanda ĩyo nĩ thire Nũngari. Kanda ĩrĩa ya kĩrĩa ex convict. Nĩ thire kanda ĩrĩa gwethaga mwana nĩ thire nĩ inũkire. All right. Ngwĩciria ena andũ angĩ mwena ũcio. All right. Sawa. Tũgĩthiĩte oro wega. Gũkũ nĩ kwagĩrire. All right, sawa.
tugithiite oro wega ndira tucoke mwena uria na congratulations ni rwimbo rwega ni rwagia na mawoni maingi muno rero congratulations kigongona kimenyererwo ni kiumaga mwaki na ni kirathimanaga murainite nao murainite stage ule ni huri rwega muno ni gwa karowa na no rani bakire karowa. Oh, that's amazing. All right, tuthie mwena uria, but before then nigwenda kwamba nigwenda urute ngofia muru wa ithe witu na uria mwene ohoro aikarire gitikiria no mwene ohoro. All right, thank you so very much. Na ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwacheza sita ũrĩrenda ũhũre star 675 hash. Wahũra star 675 hash nĩ ũkũheo mweke wa gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ ũcithobocanie we ũrĩa ũkwenda. Na ũririkane ũgĩthaka makĩria maita matatũ nĩ ũraheo kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ũraingĩra BD boost draw ya thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ 60,000. Hũra star 675 hash. Ndĩrenda twarie na andũ maingĩra no mwanake ũcio nĩ ngwenda ndĩrĩmũrehe rĩngĩ nĩ aretha mũriũ na ngwĩciria nĩ andũ me matharaũ maingĩ mũno rĩu tondũ gũgatuĩka atĩ andũ nĩ matuagĩra mũndũ cira ndĩrenda mwarie na hau thutha nĩ mũraiguĩkana andũ nĩ matuagĩra mũndũ cira na andũ makahũthia mũndũ rĩu ngwĩciria andũ makona ũyũ nĩ mũragani ũrĩa andũ matuaga no agĩkorwo Ngai nĩ amũrekeire we ũkĩrĩ ũ ni no nyende ona ko ni kuragana oraganite he has a right kuona mwari ohirwo ewa 19 years no riu athie kuria mwari akerwa thukuru wa Gedo na no nyende Ngai aririkane boy child ukorwo ichonjo na ndĩrenda we nawe Ngai akuririkane rũcinĩ rwa umuthi we wĩkĩre kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 643939 account name ũkũandĩkĩra ndemwa ke paybill number 643939 account name ũkũandĩka ndemwa ke amount wĩkĩra igana rĩmwe. All right, andũ arĩa rĩu na maraheo bonus mũndũ wa mbere gwĩtwo Josephat Keige, mũndũ gwĩtwo Peter Moragori, Ana Nyokavi, mũndũ gwĩtwo Grace Muthoni Kamau. Congratulations acio mena bonus rĩu ndĩroka kũheana draw ya kĩng'otore rĩu kĩrĩa kĩo kĩenyewe kĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa 643939 account name K. Rĩu ndĩ mũrĩega mũhoro wanyu mwanake nĩkĩ ũtararia nĩ mwamĩa mũndũrũme kwĩiyũria wĩ mwega nĩ kwega wĩtagwo ũũ wĩtagwo Ramron Mungai. Ramron Mungai kuma kũ? Kuma Naivasha. Naivasha kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mwena wa Muindabi. Ũyũ mwenake nũ? Ũyũ nĩ kĩrĩa no tuge nĩ ta mũrata. Wĩ mwega muno muno ũhoro waku we wĩtagwo ũũ? niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Wanjirũ. Ndona warehe mwanake ũyũ rĩ mwanake ũyũ mwĩ atĩa? mwanake ndĩmũĩ atĩrĩrĩ na ndenda kuhĩrĩria microphone my sister ya mũthuri wakwa waikaraga na kũu Muindabi ĩyo agĩũka mũciĩ tũcoke thutha atĩ sister ya mũthuri wakwa sister inĩrũ aikaraga Muindabi agĩũka mũciĩ mũrwaru nĩndaikarire nake na nĩ akĩagĩrire agĩikara wega. Sister ya mũthuri waku etagwo atĩa? Etagwo Florence Wambui. Florence Wambui agĩũka mũrwaru rĩu nĩ atigĩte mwarĩ na kũu Muindabi etagwo Wangui rĩu kamwana gake rĩ gagĩũka gũcaria cũcũ wao rĩ nĩguo mokire na kamwana gaka magĩũka magũrũ kuma Muindabi nginya mũciĩ mwitũ nĩ haha Kerwa Gĩkũyũ Kerwa. Rĩu nĩ ndendire kũmenya gĩtũmi gĩa magĩũke ũguo gĩkĩrigwo nĩ thĩna ũrĩkũ magĩkoragwo naguo. Nĩ ngĩikarĩte wega o nao na amenya mũndũ waikara nake wega nĩ egũkũhingũkĩra. Rĩu kamwana gakanjirie kũnjĩra ũrĩa history yako gĩkĩmũkũmũria kana no ende kũmenya mamu wao akĩnjĩra he handũ ndatũmĩrwo message haya ya tharũkia kĩongo tuma ũhoro wa sister ya mũthuri waku agĩũkia mũrwaru
na ndaigua riu ningi haha hena mwanake uyu mwanake mokire nao mokire na kamwana ga muiritu wa my sister in law. All right, riu ni ndanyita magagioka maguru kuma Moidabi kinya mucii haha Gikuyu-Kerwa. Ngienda kumenya mathina mao muno ni ndiraikaririo nao na niwe mundu gwikara nake ye hotaga gukuhingukira ngiona nduramwika uru niguo anjirie kuhingukira akinjira nie gwa gwitu ri ona kunjikaraga ni nikuyundairwo akinjira uria akiirwo ngimwira karia kana no akende kumenya mamu wao akiuga ayitwe kani mwana wa gakenge kana ni mundu ate ayirwa gikuruma kanini riu akiuga sister ayitwo ni sister ya mamu wao amuete amurorere mwana akimawira aketara mathiwira akiya mwana akiura nake uyu uraiya mwana ate wajira ni sister ya ale akinjira ri ni hakwa akinjira anjirie ni sister ya mamu wao no riu we sister ya mamu wao ri ati orire makiuma kundu gwetagwo Moro magithi kundu gwetagwo Sangare magikara kuo miaka 5 akiya mwana ona ni mamutigania na kou gicoka Moidabi oya mwana amutwarire kundu gwetagwo Sangare amutigire kwao kana amuna agithia agikara nake agikara na kumia miaka 5 gicoka Moidabi macoka Moidabi niguo akorire Suwe akirwo ucio niwe Suwe uria wa maciarite no riu ri mutumia uyu ndamwiraga no na muthomithitie nginya standard 8 ndanathi na mbere na mathomo uyu tata wao ndanathi na mbere na mathomo no ndamwiraga atiriri wetu we nyina cucu wao niwe muiyagira thithitho akamwira weri we nduri wakwo we ni kuyo wairwo na agicoka akimugaira mugunda akimwira ati mamu wanyu angigoka ri ukena twana tungi ukamuonia ni ukagaira twana tu handu haha na riu cucu uramugaira mugunda ri niwe cucu wake biu ati niwe cucu wake biu riu ritamenya itahota kumenya atiriri kana ni ari we kana ndari we tondu riu ndacikiriria njuri andu angi o iri ndoya andu angi ao mutumia ucio tondu ngikimuragia ari na ciana cigana ni aranjira ari na ciana 3 no ndaciui wakirigwa agaita gucimenya niki riu mutumia uria kiria mwana uyu all right mwanake njira witagwo Ramson Mungai Ramron Mungai riu weri ugikura wekorire kwao ndikorire kwa tata wanyu okay no we ni we nyina no we okay no wakurire ni tata wanyu ni cucu cucu witaga cucu ri niwe cucu wanyu biu niwe cucu wanyu na uyu uroiga na riu wendaga kumenya u era kumenya mami wanyu na wamuria ni uri woria riu uyu wakamwira atia uriko uyu uraiga ati ni tata wanyu ni uri wamuria ucio ndanjiraga kiuria kingi ngenda kuria nyina wa witao nyina wa we nyina wa Saimo ri agikorwo niwe cucu wao ri kai nyina agithiite ku riu ni hondigagwo tondu ndimuragia na riu wigua mamu wanyu athire kwa kaiga atiri eragwo mamu wao atwikire munjeci no matiwi kuria akoragwo Mungai mamu wanyu acari ni uri woria ni ndidoria no njiragwo kuria ari woritie u cucu aikwira atia kinjira mami ndoi hari ari okay muthani ni urathikiriria horo ucio we na hakiri ciaku ri uraigua atia toni hakiri ciakwa iranjira atiriri family yo kuwa riri ona tiao ona riu ucio mureta ucio uri na tigwiciria tondu atiriri kai we no uiye mwana wa mwari wa nyukwa ucoke ningi uthie uke nake kanyineku hau hena undu utara hena kaundu kahithe akorwo tu wako all right ugo ni wode reciria we muthikiriria wa Kameme we urona atia we uraigua atia
nĩ hakiri ciakwa ikanjĩra atĩrĩrĩ kũringana na kaũgĩ gako kana ndĩnako ngona either mwana ũyũ ona kũu aciareta ti yao wakorwo rĩngĩ mwana ũcio he kũndũ arutĩtwo agĩũka kwĩrehwo gũkũ no akĩragwo nĩguo ndakone tarĩ kũũru mũno gakĩrwo mamu wanyu nĩwe aciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. Alright, oro ũcio nĩ tũkwamba na wanjĩra nĩ kũndũ gwĩtagwo Moidabi. Cũcũ wanyu nĩkuo akoragwo? Cũcũ wanyu wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Margaret Wamboi. Margaret Wangui. Margaret Wamboi. Alright, ũcio nĩwe cũcũ wanyu. Nĩ ũrĩ contact ciake, namba ciake cia thimũ? Alright. No nĩ arĩ cia nyina ũcio. Cia nyina? Alright. Aya, rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkwamba twarie na mwanake ũyũ tondũ nĩ mũikarangĩte nake mũikaranĩte nake ihinda rĩigana atĩa? Ona tũtinĩte mweri. Nĩ ahũthagĩra kĩndũ? Ndarĩ kĩndũ ahũthagĩra. Mũngai? Tondũ tũbarũa twa kũmũcarĩria ũguo nĩ twa kũrĩmia. Nĩkĩ ũrĩ wanyua? Hatirĩ. Niĩ ndĩ wa kanitha ndihũthĩra kĩndũ. Alright. Rĩu namba ya mamu wanyu no mĩũ offered? Yandĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ nĩ tũtigĩtie andũ maigana mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari. Alright. Alright, thank you. Mwanake ũcio nĩ ngwenda anyandĩkĩre namba ya mami ũcio wao. Andũ aya hena kuna siri ndani ya nduma. Nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Na kamũiria twambĩte kũmenya ũhoro wĩgiĩ siri ndani ya nduma ndĩra gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia thĩinĩ wa 643939. Aya makiuma ndĩra kwamba kũhũrĩra andũ erĩ thimũ. Koguo ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 643939 account name nyandĩkĩra ndemwa kei amount wĩkĩra igana rĩmwe. Paybill number nĩyo 64 wĩ muoe nuthu gũgatigwo magũrũ. Alright, koguo ũke woe magũrũ tondũ gwatuĩka ũmuoete nuthu. Anyway nĩ kuuga atĩ rũtirĩ rũrakĩrĩka no nĩ rũgũkĩrĩkĩrĩra. Alright, nĩ ngwenda ũgũcoka na andũ aya mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ ũkũnjoka na andũ aya tondũ nĩ ngwenda tũtanamba gũthiĩ mũno he maũndũ maigana na tũkwenda kwamba gũtuĩria. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ nĩ nyina wao? Wacaimo. Nyina wacaimo ũkwamba wambe ume na mũrũ wa ithe witũ ũyũ. He maũndũ maigana na tũkwenda kwamba gwĩka atĩa? Kũmenya. Nĩguo rĩu ningĩ twambĩrĩrie tũcoke Baranginyo tũmenye nĩ atĩa. Okay, thank you. Kana tiguo? Thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Na Mheshimiwa Nũngari nĩ ngwenda ũnengere mwanake ũrĩa. Ona mwanake ũrĩa? Ũcio bado? Nĩ mwanake ũrĩkũ? Aya, kĩamba nĩ ũkũndehera acio angĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na Ngai witũ agatuĩka wega. Mũndũ gwĩtwo ani mwarĩ wa Kariũki anjĩra atĩrĩrĩ acio nĩo maire mwana ũcio. Nĩo rĩu gũkahana nĩguo athondekerwo karũgano nĩguo aikare oro hau. No ũndũ ũrĩa ũngeragia nĩ atĩ ũngĩkaiya mũndũ ti ta mbũri. Mũndũ nĩ acokaga agathiĩ akorĩrĩria ũgacoka gũconoka. Tondũ mũndũ nĩ acokaga akagĩa na information akamenya kumbe we. Musa tarĩu nĩguo aikaraga ũguo arĩte mũrioro ũguo kũrĩa gwa Firaũni. No nĩ gĩathomithirio we tondũ gĩagĩthomeire State House yaku. Na Egypt nĩyo kĩrĩa nĩyo yarĩ the mother of all civilization no horo wĩgiĩ gũthoma na kwandĩka namba ici ciothe wonaga. Koguo Musa nĩkĩo kĩatũmire akorwo mũndũ ũngĩhota nginya kwandĩka mabuku ma mbere the first 5 books of the Bible nĩyo wandĩkire. No Musa nĩ acokire akĩmenya kũndũ gũkũ werĩ ndirĩ wa gũkũ. No nĩ acokire akĩneneha. Nĩ tũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno. Na mwana kũmũiya ũkoragwo wĩra wa wana ũgwĩkenia ro hanini no kaingĩ nĩ ngoretwo ngĩtuĩria nĩ gĩtũmaga andũ maiye ciana no gacoka kũmenya nĩ mũndũ kwenda gũ satisfy ego yake kana rĩngĩ nĩguo fit in the society. Aya nĩ
Mundu gwitwo no ngari ukoro hanini. Haya mundu mwene uhoro. All right, thank you so very much. Na mundu urajira no ende gutuika dancer wa mundu gwitwo no ngari. Riu aga dancer ni dionaga. Mundu gwitwo Rafael Muge wa kuria na Ikuru People Daily. All right. Aya. Riu ndrenda tu aya tukirikania nao ngorwo ngibanga andu maiganona na gutuma thiini wa PB number niyo 643939 account name demo wa K era wikire kingotore gya kuhawa igana ria kurikire hau 643939 account name demo wa K maundu maku magogeikara makiri chonjo na twabe tuhurire cowboy imwe haho guo twabe tuigue kana kingotore kiayo nigikinyu kana ba kamuthoni udirikanie tuhurire mutumia uyu. Hello Nicholas we mwega muno uyu ri no muraria nake acha nginya gathauti kau di akamenya wiku ndi mwana wa Isiuru ni ukirire tene gukira ndigiukira tene muno uri mundu rurakuhurira thimu ri ni mundu wakwa Njanjo Manyari na gitumi nguhurire ri ni tondu he kaundu gwikite ngugite gekwo na we ni wikire na no ureka ngona ni go participate thiini wa 643939 correct wigirite ta maita maigana uguo maita maingi tondu njukiririo hau kenda-ini maita kenda-ini maita kenda na riu ri mbeca ukwendaga ciake ni ndutaga wira wa kurogota scrap na ndogotaga na gatuthi hari imwana iria njira cinjoere riu urenda riciria rĩaku rĩrarĩrĩkũ kugura ga pick up nigetha gagikua kamurigo kanene ga pick up ga second hand uguo ri gaguoko gwa keri. All right, na ni roretie kangiuma ta mbia cigana heko ndiragirwo 270 ngiri magana meri ma 70. Aya riu horera riu ri mundu ni muraritie nake kana ri muthemba uriku karare ka Suzuki tukaritwo tutwatene ga KAD na ngona ni kega muno ni gagutobora wira ucio ni gagutobora ndungicaria ga Toyota ucio athie kumuthoni. Okay, Toyota gutigukirigana na mbeca riu. All right, riu tugwika atiriri ingikuhe 150 no ibange muno. Aya riu thaici turaria na 150 ni nyingi ni ciaingira thimu-ini. All right, thaici abotie kwamba kurora cieho. Haya riu waruta ri ni ikuingira ingi 150 ciuke magana maigana matatu horera tia kuruga mbere ya ndarama hena 50 ingi iguru riu ri ngwiciria wi handu ungikirirwo 50 ingi na benge tofauti igwikirwo yao ya mutumia ndikirwo. All right ukiho ati ndikirwo horera oro uguo riu ri we thi ukagure bikabu we riu we ngukwira uthoria Jesu era mundu oya kibari witware riu we oya kibari witware ri tware ukagure bikabu. Congratulations. Ucio ni mundu ugwitwo aroiga ni ndikirwo ya mutumia riu kindu kiro ugwika we mundu ugwitwo Nicholas we wibange na we ndirenda riu na thaici nawe wibange oro riu thiini wa PB number niyo 643939 mundu ugwitwo Nicholas riu maundu make ni mega ucio riu ni aruruma nyina wandu we mwega ni kwega muno aya riu ri ni na ndikire na uru aboti oro uguo mundu ugwitwo Nyambenda uri andu mehaho no ngari ni mwendiko ni endete kwandika ni secretary mwega. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi cienda thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Toto Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ni ura mwana oragia atiriri twarikia kubatithio kwiyugira kirira ri uyu ni abatithirio riu ni ndoririe baba twabatithio mathiari mubatithio tondu twabatithio ura mwana angiukuria kiuria abatithio aginjira ndari mubatithia abatithio hindi ya kuyo ngimubatithia baba wanyu ni gwatwirire Joseph Kioi na ni atoire asa ni akuire ndariho uyu ni njamba agikorwo riu nginya ni akona mundu we hatikaini na tondu ni guthia rathie ri handu hathi ahingiririo horia murango-ini ri tondu ti mubatithie ri ndureke ndi mubatithie kiuria kiu ndoririe ni riri tondu riu ni tugakira ri twabatithio ri kwa muthia ri riu nie ri ni ndamurire riu tondu ni twabatithio mami witu ari mubatithie aginjira ndi ndamubatithie ndi akuyo all right ni ura mwana oragia ciuria Kioi akiri njamba tondu ni arutire wira mwega riu koguo amwitire amubatithirie ritwa miri ni amuheire tondu twamurire wa mutuire o akiuga ni miri ni ndo amurire kiuria kiu uyu ngiuria ni mwana waku tondu twabatithio mami ari mubatithie haya horera oro hau uguo no horere oro uguo twambe wajira riu weri koguo we ni wauririe ndeto ici no kiugua baba wanyu ni abatithie mamu wanyu asa ndioririe tondu sawa we ndungiakiuririe riu mukite gwetha andu anyu mamu na mami tondu riu mwena uyu wao ri ni turamamenya baba wanyu ri Kioi ri aimite mwena uriku ni Nyeri kana Murang'a inyu mukuriire ku ithuere tukureirwo ku Murang'a tondu riu mami akua ri tondu kwari 75 ri ona ndani tugiuka gukona uhoro wa 1975 1975 ndio twakinyire guku no twari ciana nini riu ri tugiuka guku ri ona ndanirite nginya mweri tondu ari njira-ini tuke nake tondu turirikana twathimite ngui hana kigoti kiu giaku ithuothe mwana igathimo gacati na kinyatha giakinya na ithuere kirinda kia mabiriri
nguo ihana ina ndĩrenda tũtikarige tũgĩũka nake mami athimĩtwo nguo kando rĩu ya gũka nayo gũkũ tũrĩ oro hau rĩ akĩrwara na agĩkua rĩu agĩkuĩra kũu Uganda rĩ muthuri nĩ gũthikathikire mutumia rĩu tondũ nĩ nyonaga biũ mami nĩ gũkua akuire rĩ na niĩ ndakwĩrĩire mũciĩ niĩ ũrĩa mwana endaga kũmenya maũndũ maingĩ rĩ akomete hau rĩ niĩ nĩ ndathire ngĩtumũra kanua tondũ nĩ ndĩroria atĩ kaĩ mami atararia na nĩ akĩaragia rĩu ũrĩa mwana rĩu oragio mwana mũgĩ oragia ciũria microphone ĩrĩa rĩu niĩ ngĩtumũra kanua atĩ mami araga kwaria ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ acemaga ithanda rĩa ngĩtumũra harĩa akomete niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ kaĩ mami ekĩte atĩa rĩu we tũrakĩmenya mathiko nĩ maharagĩrio rĩu we tũkĩona agĩka tũkĩrwo nĩ gũkua akuĩte tũkĩmũria hĩndĩ ya gũthiko baba mami araigwo na kũu thĩ nĩkĩ rungu wa tĩri rĩu tũtiramenya mwĩ ciana nĩ ma akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ gũkũ thĩ mũndũ arĩa matukũ make kagero nakũ hau nĩho twamenyire atĩ nĩ gũkuagwo we alright ndenda wambia ũrĩa mũrigo hau no twamenyeire alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna family haha ya mũndũ gwĩtwo Joseph Kioi na Anastasia Wanjiru na Priska Wanjira me haha maretha mamu wa andũ a mamu wao metagwo Bosbori ũyũ rĩ agĩkua rĩ baba wao nĩ onire arenda gũkua atarĩ mũbatithie akĩmũbatithia na akĩmũtua mĩrĩ na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau na rĩu nĩ harĩ mwana na watigirwo kũu kwa mamu wao arĩ mũgĩthi mami witũ arĩ mũgĩthi alright na nĩ mathiĩte Uganda alright mwana na ũcio mũthuri rĩ magĩthiĩ Uganda rĩu twĩ nao tũrĩ anini Joseph Kioi Joseph Kioi alright ndenda horere oro hau alright gwĩciria we nĩ waigua angĩkorwo inyuĩ kama mnawafahamu hawa wasichana ama hawa wamama wawili Anastasia Wanjiru na Priska Wanjira ambayo walizaliwa na Joseph Kioi. Joseph Kioi alikuwa ameoa msichana alikuwa anaitwa Bosbori. Ni sawa? Bosbori. Na huyu Bosbori alikuwa wa kutoka kule Kisii. Aliaga dunia kule Uganda akazikwa kule. Kuna msichana, kuna mtoto. Nikahika nikairetu. Muiretu. Alright. No mbere yo nyambe turorekana kĩmandĩko nĩ gĩgwĩkĩrwo harĩa thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Ndĩra ngũmenyithie atĩ ngĩcokereria tukĩrĩkania na ũhoro wa Bosbori. Ndĩra we ũgũbanga na kĩng'otore gĩaku ngiri ĩngĩ nenge 350,000 Kenya shillings. Ndĩra woe mweke ũyũ ũingĩre thĩinĩ wa paybill number ĩyo 643939 643939 account name yandĩkĩra Ndemwakei. Paybill number nĩyo 643939. Gwĩra maũndũ mane kũgeria mũndũ ageragia na mageria no mahota 643939. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ciana cia Bosbori. Rĩu rĩ kairĩtu gaka getagwo atĩa? Etagwo Mora. Nĩguo etagwo. Nĩguo twaiguaga. Mora rĩ. Na inyuĩ rĩ nũ mũkũrũ? Nĩ Mora ũcio watigirwo kũu. Nĩ warĩ mũkũrũ? Agĩthiĩ rĩu niĩ no ũyũ tondũ acio angĩ agĩrĩire na kũu Uganda ĩyo imwana na mũirĩtu wa ũcio wa mũico. Mũirĩtu wa mũico nake etagwo atĩa? Etagwo Mĩrĩ wa Irimũ. Koguo tũretha Mora, Mĩrĩ wa Irimũ na ũngĩ. Mĩrĩ wa Irimũ eho rĩu tũrĩ atatũ. Mwĩnake? Tũrĩ atatũ tũtigĩtwo tũrĩ atatũ. Koguo tũretha Mora. Tũretha Mora nĩwe watirwo kwa mami. Okay. Rĩu koguo Wanjira arĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Arĩ mũkũrũ. Na nĩwe watigirwo na kũu. Nĩwe warĩ first born wa mami. Kwa mamu wanyu rĩ kwarĩ Gĩthii mwena ũrĩkũ? Ndaiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ Gĩthii Busungu Nyaribari. Kĩroka. Nyaribari Kĩroka. Marĩtwa macio merĩ. Nĩ ndamanyita Nyaribari. Rĩu ũrĩa ndaiguaga. Kĩroka. Rĩu ngaiguaga Kĩroka kĩu rĩ. Kĩu. Kĩhana tarĩ nĩkĩo gĩkĩ. Ũkonaga rĩu kwao nĩ ta hau ũguo. Okay. Nĩ taguo ndaiguire. Ũrakĩerethera wega biũ. Na nĩ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ 1975. Na ndakwĩra ithuĩ ona tũgĩũka gũtũ tũtiamenyaga kana atĩa. Rĩu mami yakwa nĩ twamenyire nĩ kũndũ gũthiagwo.
mundu twambire kuhiga na riu we ni mwabatithio ni mwisawa twabatithirio na ni mwe kundu guthiagwo kabisa na ni jetereire na ni mwihariirie kabisa tondu nie ni ndihari tondu ni koragwo ngirwo mwiri nae na ni ndihokete Ngai na haria Ngai andutite ni hanene no nduguthie tha ici ndirathie ni uguikara ni njitigitie Ngai muno. Alright, ndenda uhorere oro uguo githe nduri nginya na ciana irenda gugwita cucu ni wambe ugicirere ni ma ukenda ugathie we na miaka kuma igana na kuguo githe tiguo kwa hinya wa Ngai we na hinya uga amen amen riu ri he kweli ndenda riu wiki oguo uri oro hau ri warie na mora gukumwaria githweri githe ndukuhota tukania ini geria ndukamake kiria wina kio ri ciugo imwe bono ti muno ekatiriri ame twari anini ekatiriri tukania tondu korwo ni kugeithania igwiragwo wakire buya riu ri tutio makiria uguo tondu twari anini horera Anastasia riu ndenda waririe ri umwarie na githweri ndukire mwethe tiguo tukania ndukamake kiria wina kio tukania hali ndukamake kiria wina kio warie riu waririe your sister niguo umwire sasa mimi ni dada yako Anastasia naona na tulizaliwa na nyinyi na mama anaitwa Bosbori na Joseph Kioi na kwenu ni Kiroka na kutafuta tamwire sasa wewe ni sister yangu Mura ninakupenda sana tunakuja hapa kwa Kameme kukutafuta na tujue huko kwa mama wetu. Mama wetu alikuwa anaitwa Bosibori na alikuwa naoa na baba yangu anaitwa Joseph Kioi wa huko Kenya Murang'a. Tunataka kujua na tujue huko kwa kina mamu na hao akina mamu tuwajue. Yes. Na riu andu aria moigaga ati andu aria mekuga andu githweri nia no ni gura wagitorekia wanjira ndukuongerera kanini acereka iganire hau muiganire hau na ndona your sister ni mukeni muno letiguo kwa hinya wa Ngai no magire mundu ni Ngai ndina mundu ne haja wina mundu haja mwatorekirie twana tuigana tuna ciana inya riu ni andu anene ni anene umwe ni hindi ararikirie form 4 na ikarite hau bo twetereire ni atakana atia wa muico no aciange ni magithiete Ngai egugiuka riu twambiriria wira tucoka riu ni twambiriria tutigakimwitira mora wanyu ini kioi ni ahurukire ni arega kuhuruka ona ni ahikaniritie ni ahikanirie ringi ona haria tumbite ni Ngai ni haraihu ona guka guku ni kwihinyania muno akiri Ngai ma riu ri tondu ni tukoragwo na kaundu mundu akaigua kaundu ngoro-ini riu ri no riu riria ukene nikio ria ukaigua ni wakena ni ndiaga gakima Ngai ndakena gakima na andu na tunyeni ni wirega kuria nyamari ona ndiirega nie ni wirega asa wirega kuria ri nyama ndirega kuria riri handu turathie twirega tutwareirwo mitha andu aria akuru na aria arwaru ni mekagirwo mitha kundu muci kwa mundu haria gatagati-ini haria uri ukuhota guthie ucio ni akarangite riu ni kamucere ni gakarangite na gagikiro kanyama kiumia kira kingi andika kanamba gaku haha andika kanamba gaku haha umuthi ni gukugurira kanyama mwena your sister nyamba yaku ya M-Pesa kandu ndukoragwo nginya nduri thimu ni wakihituka thimu ina nja ni uri namba na muthe ni uri namba yaku ni uri namba ciaku haya we wanja cia thimu ni njui na akiri cio ndirakuria kama kaveri andika hau. Alright, ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiete oro wega na njui ni tukuona ciana mundu ucio gwitwa Mora na we riu fiu ni ndetikia mamu wanyu ni mugithii
Were ni mugethi biu. Alright, tuthiete ro wega guku ni kwa Kameme kayu ka muingi tabarira ya Njanjo mundu gwitwo Muriithi Pastor Muriithi wa the Ark Church ugeithirie mundu gwitwo Muzizi maundu make no turakirora aya alright na wandike na beria yama tondu mawahitithania hanini wina ma kana twikire thimu yo uria ni agukugaira uyu uyu wanyu uyu tarehe nyoni ndunjitirie thimu yo yakwa muthuri ucio we namba yake yaku niwe yakwa ni ndiraguthithia. Alright, sawa nito akiamba mume ni ukwandikwo ni kurehwo ndigigutiria ugurire uyu kanuthu nawe kanuthu haya thengio tondu waiko wakireire mahoya-ini ri ndigukiona. Alright, tugukiaria githie wega amen. Alright, njenga roria ati ni wega ngirarify ni kanuthu gaki ti ka njohi ni ka nyama. Sawa, njohi ni wirega kunyua ri ti njohi njohi ndinyuaga nyua ni njuge ni no ira tuheagwo ndivyo kire tukiamukira sakramenti. Alright, ucio aya thank you acio aya riu mwandikirwo kana bari ukuigua o nyama yokai mugayane na gatagati na your sister. Aya alright ucio nugari negera namba riu atugwika ri akonda kinyite ri riu ndehere andu akiria sawa tuthiite ro wega na iyo family ndera gutangatha ndeto ino na Githweri kama kuna watu ambao wanatusikia pale Keroka Nyaripari Keroka. Kuna mama ambaye anajulikana kama Mora baba yako alikuwa anaitwa Joseph Kioi, mama alikuwa anaitwa Bosboli. Aliaga dunia mnamo mwaka 1975 na mkaachwa na sister yako Anastasia Wanjiro Friska Wajira. Haya, na kuna msichana mwingine ambaye anajulikana kama Miri wa Elimu. Kama kuna mama kama huyo anatusikia pale Keroka, wasibiana nasi au nehega leo ucio ndungikana ucio ni mugithi typical na ni mundu mukeni na matietigagira na uguo ni ukihana. Alright, na no wakigwa baba wao ni abatithirie mutumia na koguo no wega ugibatithia mundu. Thank you. Ndenda tu gugubanga na kingotore giaku thiini wa FIB number neo 643939 account name munyandikire demo wa K 643939. Reu draw ya 350,000 Kenya shillings nekitwo na reu he mundu ugwitwo Joyce Mogane, mundu ugwitwo Ambrose Kamami, mundu ugwitwo Mary Ann Ngoiri, mundu ugwitwo Lucy Joki. Acio ni 350,000 Kenya shillings. Jenga jetereire agenia ciakwa onawe ikara ugichangamkaga gitwaro nayo narua. Aya no ni ngwenda kwaria na mundu ungi umwe turore kana ni turore uria gugwithie. Alright. Aya twarie na mwari wa ithe witu. Okay. Muso ucio gile tuweka tumugurire kanyama. Hello. Good morning. Morning. Yes. We mwega. Witagwa atia? Bili have mwega. Na niko tara kijuri uria njitagwo. Ala niguru nguma ngugi no cura njuge njitagwo atia kiroko thaa ici. Aya ni ndiri na urubiri ha uyu ni Manyari.
Aya manyara. Oyo ni manyara wa Kameme na nĩ gũthiĩ ihenya rĩu rĩ he kaũndũ nderwo gaku Aha, kaiko kau. Atĩ we nĩ ũkuoete thimũ yaku wekĩra mbeca handũ thĩinĩ wa 643939 Yes. nĩ wĩkĩrĩte maita maigana kuma kĩroko na nĩ maita maigana Kuma binafsa maita ota matano rĩu rĩmwe ya gatandatũ. Alright. Rĩu rĩ rita rĩa gatandatũ rĩu nĩ rĩa kũhatũrĩra mbeca. Ndĩra kũhe good news. We mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kĩrĩainĩ. Kĩrĩainĩ. Rĩu rĩ gabeca no wende. Wendaga gwĩka atĩa? Kai nĩ manomya ngoragwo na gakioski gũkũ mũciĩ-inĩ. No ndĩona handũ korona na stock nyonya nyandandũre hote kũiga gatuka. Ũngĩandandũra na mbia ta cigana? Alright. Rĩu gĩikare thĩ ngũhe ũhoro. Rĩu nĩ ndĩrakũhe ũhoro. Thimũ-inĩ yaku tũkĩaria nawe rĩu thaa ici nĩ aingĩra 150. Ngirigana rĩa 50. Ũguo nĩguo ndĩroiga. Ngũmakia rĩngĩ. Twarĩkania nawe rĩ wambe ũrutarute tũbeca tũu haingĩre ngirigana rĩa 50. Tũtigĩre hau. Aya, horera 50 rĩ nĩ ũgũcoka ũcarie raini ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo sawa. Tamaka ũguo nĩguo Ngai okaga rũcinĩ. Aya ũgũthiĩ kũu rĩu we reke niĩ na niĩ ndute wĩra tondũ rĩu we wĩna mbia. Alright. Aya rĩu rĩ ikara hau haha ikarĩra haha. Ũyũ nĩ ũrĩkũ nũ ngari? Ũyũ rĩ Mũiga. Alright. Alright. Rĩu nĩ ndona nĩ ũrahota kwĩadjustĩra kĩrĩa nĩ ũkũhota kũmũadjustĩra mũndũ gwĩtwo mũndũ namba ya Bosbori rĩu hau wĩ sawa mũno no ngari rĩu aya nĩ inyuĩ mũtiĩ kana ũguo kũigĩte nĩ wega tondũ no ĩgũcoka ĩgwe no inyuĩ mũtiĩ atĩ no ngari ambĩirio ũtangathi kuma tene station yetagwo Basa ĩtĩguo na atigĩtie hanini atuĩke head of radio tondũ nĩwe warĩ mũnini wa Njogu wa Wachira. Alright. Thank you so very much. Na ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ngĩcokereria paybill number nĩyo 643939 643939 niĩ we ũtarĩ wona kĩndũ nĩwe ndĩrahoera. Alright. Ke ndĩrũmĩre Bosbori kanyama ĩtagwo atĩa? Anastasia. Tũrore kana nĩ kumĩra rĩtwa rĩake. 712-831-86 yeah. Rĩu nake rĩ agĩtiga rĩu ngwĩcia nyama rĩ na ngwĩraga rĩrĩa warĩa nyama rĩ inyuĩ mwĩka mũthiaga kamaki ici rĩ mũtikone tarĩ ũhoro wa kĩrĩa wa kawaida nĩ kĩama githĩ tiguo nĩ mayoi ma Anastasia Kioi. Anastasia Kioi rĩu ciĩru mena nyama na ndamagũrĩra o mũndũ kiro na menyo ũrĩa megwĩka nayo. Alright. Handkerchiefs nĩ tũreheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagi wa ngũkũ ici cia kienyeji ngũkũ ici hikanagia harĩa bypass harĩa hetagwo atĩa marũrũi no wĩna mahinya no ũgũrĩre ngũkũ mũthĩ aya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Alright. Ngũkũ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka etagwo Njagi rĩ ũmĩkarange wĩkĩre gabiribiri tũkaiguĩre rũirũ ge haraihu tondũ ndĩrĩa mũgĩkũyũ ũhũre waru ta ithatũ nega tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ no ndatiga ndakwĩra wĩbange na paybill number 643939 account name Demwake. Aya rĩu rĩ we mwega ũhoro waku mũkire nao? Nilikuja peke yangu. Last time ulikuja? Nilikuja na mzee. Na mzae? Mzae umemwacha wapi? Nimemwacha nyumbani na watoto. Wewe uko na watoto wangapi? Niko na twins wawili. Twins? Kwa hivyo pea moja ama pea mbili? Ukiuga twins wawili ni kuuga twins ile ya mbere sio ni ile twins ile ya kere? Hapana wa kwanza. Kwa hivyo
Kahena kairitu kana tuhitu eri kana? Kijana na msichana. Alright. Au tu ndio kona wao. Wako na umri wa miaka mingapi? 4 years. No rĩu githĩ rĩu ũikarĩte kũu guothe mĩaka ĩyo yothe rĩu githĩ ndũraigua Gĩkũyũ? Nasikia alright. Rĩu rĩ ha marĩtwa wĩtagwo Jane Wambui Mwangi. Jane Wambui Mwangi. Kumako? Kwenye nimeolewa? Muiga. Haya. Mwangi ni alikuwa ni brother yangu, nilijitanisha naye juu sikujua babangu venye anaitwa. Na huyu brother yako unamjua? Jina ya kwanza tu Mwangi. Unajuana na yeye? Ushaimuona? Nishaimuona nilikuwa mdogo. Kwa hivyo hujawahi muona tena? Sijaimuona tena. Alright. Rĩu haha ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona no ciana ici nĩ no kũrĩa irarĩa no rĩu nĩwamenya niĩ ndĩ mwena ũrĩa ndingĩrĩa kwĩna tondũ nĩ nguona nĩ TV no mũkĩndigĩrie. Alright. Kwa hivyo sasa wewe huyu jamaa Mwangi ni brother yako? Hebu niambie wewe uliachwa kwa nani? Niliocho kwa Beth Nthenya Maweo. Beth? Nthenya? Maweo. Ukiwa mdogo. Na mama na kwani mama alifanya nini? Alienda wapi? Mama alikufia huko Lungalunga. Lungalunga hii ya Nairobi Islam hiyo Islam. Sasa huyu Maweo, huyu Nthenya alikuanga na watoto? Alikuwa na wao. Kwa hivyo alikulea pamoja na hawa? Mpaka hao walikuwa wakubwa, sasa labda wajukuu. Wajukuu ndio mlikuwa rika moja? Akakulea then ikakuaje? Akanipeleka children's home. Tena akakupeleka children's home? Ukakulia huko? Huko ndo nimekuwa mkubwa juu nilikuanga na shida ya mguu. Masista wakanipeleka Olkalau. Nikaenda nikatengenezewa huko. Na sasa umepona? Ni udhua kahanini? Wana dhua. Ni mguu gani? Hii ya right. Ya right ilifanya nini? Ama ulizaliwa? Ni kuzaliwa hivyo. Shida ilikuwa hapa kwa nilikuwa natembea hivi. Gogithĩnjwo kana gwathire atĩa? Nikaenda operation, nikatengenezwa. Ukikinya wega? Ikakaa hivi but hapa kwa joint. Hapa kwa hii nini na kuanga kuna venye kuna kalaini hivi sasa nilishonwa. Hapa kwa kazongwa. Hapa hivi. Hivi. Nikashonwa. Na sasa unakanyanga vizuri. Sawa sawa. Sasa Mwangi, unakumbuka brother yako Mwangi? Unakumbuka nani mwingine? Ulikuwa tu na brother, haukuwa na sister? Nilikuwa na wao but sasa Mwangi na sister yangu mkubwa walikuwa wakubwa, tulikuwa tunakaa na wao. Kale ka sister kangu kadogo wako kalikuwa kalemavu pia. Kwa hivyo ni kama kitu ilikuwa kwa familia. Na nikuuliza, watoto wako wao umezaa wako tu sawa? Watoto wangu wenye nimejizalia ni wako sawa kabisa, hawana ulemavu. Hawana. Na mkono hii ilikuwa na shida? Inanga shida. Alright. Haya, sasa ujui majina ya hawa dada zako? Haya, mama alikuwa anaitwa nani? Venye ninajua story alikuwa anaitwa Gasheri. Gasheri? Okay. Na unatafutanga sasa sana Mwangi? Namtafutanga juu ndo ninamjua. Unaweza kumbuka sura yake ama ulikuwa tu mdogo sana? Sura yake yani nikikae nikikumbuka juu kwa ushushu alikuwa amekuja kwa ushushu. Alikuwa amekuja kukutafuta? Alikuwa amekuja kunitafuta kwa ushushu. Na hiyo siku nilikuwa naenda shule. Sasa unaona hiyo shushu akamwambia ati msichana anaenda shule. So hakuna venye mnaweza enda na yeye. Okay. Akakatazwa. Na sasa mama alikuwa ametoka wapi? Sijuangi. Mimi tulijipata hiyo Islam. Na wewe sasa unatamaningi kujua hawa watu wenu? Wanatamani sana. Na watoto wako wanatoshanaje? Ni 4 years. 4 years ni tudogo. Lakini hawajafika ati juu? Niliwazanga wakiwa wajafikisha nini, wakapelekwa nursery. Tulatoa kulidwa. Alright. Haya. Sasa watu wanakuuliza kwani wewe ni watu wenu? Kuna watu wanakuulizanga hivyo? Hapana, kuna wenye wananiulizanga kuna venye tunaweza ongea na mtu nijikute nishamfungulia roho. Na your husband eta what? Francis ni atwalire kanyamu. Ni athire kuga ni akohikia?
kuongea ukweli hapana. Sasa juu ataenda wapi? Si ndio? Leo ule na mlipatanaje na Mwangi? Utakwate huyu Francis. Tulipatana huko Lungalunga. Agikuhikia. Agigutwara. Akanipeleka kwao. Kwao. Leo uikaraga mucie. Kwao. Kwa mama yake. Sasa tumekomboa nyumba huku. Huku Nyeri. Nyeri. Na leo Francis alutawira ku. Kibarua tu hivi akipata huko tu Nyeri. Nyeri. Kwa hivyo alihama huku Lungalunga. Tukaenda huko. Okay. Sawa. Sasa ningependa kwa hivyo sasa ukumbuki jina ya masista zako. Ningependa tu ukiwa tu hapo wewe ongea na familia kina Mwangi waambie sasa wewe ni mtoto wao ambaye alikuwa wewe ni yule mdogo Hapana, mimi ndio third born. Waambie wewe ni yule Jane Wamboi alikuwa anakupata kule kwa Mbenya, si ndio? Haya, weali. Kwa majina naitwa Jane Wamboi. Na mimi ni yule msichana mwenye kwa mnatafuta huko slums ya Lungalunga kwa Benthenya Maweo. Na popote kwenye muko naweza waambia mimi bado niko. Ninawatafuta. Alright. Kwa hivyo sasa wewe unakaanga tu hivyo ya tu kuamini tu Mungu ya kwamba siku moja utawapata. Mimi nakaanga tu hivyo nikiambia Mungu wangu. Siku moja nitaja wapata. Na nikae na furaha. Alright. Sasa huo unasikiaje ukikumbuka kuna jamaa brother yako alikuwa sasa muonani na unashindwa ni kama utatoka hii dunia kabla kuonana, unasikiangaje? Nasikianga painful sana juu sasa najiulizanga. Sasa hata watoto wangu wakikuwa wakubwa kuongea ukweli wataanza kukuuliza mamu, kweli ulitoka wapi? Guka alikuwa anaitwa nani ama shosha alikuwa anaitwa nani? Sasa wewe kwani hauna watu wenu? Hivyo sasa ndio nakanga najiuliza. Itafika mahali waniulize maswali kama hizo sasa nashindwa nitawajibu aje. Wewe sasa unasikizanga hii program ama ni yule madam anasikizanga hii program? Nasikizanga asubuhi. Na una watch Alright, sasa kazi tulianza na nilikwambia hakuna kukulipisha hata ndururu. Ni kweli. Si hata fare ya kukuja facilitate. Haya sasa nataka urudi pande hiyo. Muongee na Nongari kidogo ninakuja. Sawa. Si ndio? Na si uko na faith ya kwamba utawapata siku moja? Mimi niko na faith nitawapata. Alright. Sasa. Sawa. Togokialia. Muthoni reke nyina wao. Wetao nyina wao? Naitwa mama Maina, mama Makui. Kogu Francis akorire kwina offer ya buy one get one free. Tukiuma twiri. Alright, congratulations to Francis. Aya, mundu ugwitwo wakili wa Kahu, thank you. Aya. CMA ya kanitha wa St. Lucia members. Ni mwendithirio Saturday njega na weekend njega ni wakili wa Kahu. Aya, thank you. Riu uguo ni gukihana mundu gwitwo Ngugi na ginya hau tukinyite ni njui ni tunyitithanitie andu aingi muno ta mwiritu tocio itanjira ndu kora no mundu kuhinyiririka oro uguo jenga ni ndu icio urathii ukagira mugoka mukaria hau muthirikagie tondu no ndigikirira hena TV no wega we jo mudi arajira Anastasia ucio hatiri ngaja ni mugithi na ni ta kazini ya Embarabamba mutumio ucio ndakwira ucio tu wako gwa na nyende ningienda kuona muthuri wake ucio mwena wake ona ndurabatara gukorwo wina radio na TV we sorted leu ndukirehere andu acio no mundu gwitwo tio magire changamka na macenjanio burake guthora ya kuhingura niki. Alright, ino ni tabarira ya jaja na tuthiite oro wega muriega andu akangami muriega bari ya gicamba na me niki giratuma muhanane na muthuri wiho riri wetagwo gicamba wiho wakaga na gicamba ingi waruku ona haria no na waruku wene alright
Riu ri. Haya, orera ke mabe mufangwo ni gitowero. Ucio uragubanga hau etagwo gitowero. Netuma na microphone tutiuma na microphone na no sawa. Microphone cie kuria mathiko ma kundu ma mutumia wa jamba ya kuruira wiyathi mutigaire Dedan Kimathi na maitwaro huruka horo na oguo angekorwo na hige gondero ni riria muruiriri umwe wa wiyathi wa kuria bururi wa Congo igego riu ni rionekire kuma bururi wa Belgium gutuikaga aikirio acid-ini no ndagitari kana ka ndagitari uria wa mutina na acid-ri igego riagwa ni koire gakihitha riu uhoro gukiariririo uhoro wigie mwiri wa mwana ucio ri wa muthuri ucio ri kana kau ni karutire igego riu na ni riracokirio bururi wa Congo rikiritwo kanyamu-ini turia twikiragwo mbete ngakiuria atiriri mwiri wa Kimathi ri kai wake agire biu gutire muthungu uwi sinende toditu kayo tigena nacio riu ri we mwiroreri wa Kameme TV riu we wambe wihike tondu riu kingotoro na andu no kuhiukira marakihiukira makaigua wega ndera gutuma thiini wa paybill number area ario 643939 account name demo wa K amount kiraigana rimwe 643939 account name demo wa K Eure we wa gicamba ni ndi wa gicamba guciarwo gicamba riu niwe wari muthuri uria mwene andu acio meita mbere ya gicamba muthuri ucio tigani kuriganirwo ndirariganirwo ri akwirire na gukundeia no amuiguire urakwirire ndeia muthuri wiho etagwo gicamba no gucia ni banyu tondu guciita ritwa ria baba wao muno ni oro riu 1995 ari foodi ni aingi mafundi na ni athiaga uguo ni twageraga nake haria Westland akagura riri ngoni cia nguku ngoni cia nguku ngoni rwa nguku ni ithiaga ikaria ngima andu ciende tondu hindi ndukiriaga ngoni riu twagiakaga nake ndi mundu wa moko hindi mundu wa moko arehagwo ciringi magana maigana tika ni matatu kana meri karibuni sana asante riu we ni tata wa andu aya ni tata wa andu aya tondu mami wa baba wao turi anyina umwe nao no ni ahurukire kioyi ucio baba wao wetagwo atia baba ciana ici David kioyi gicamba David kioyi gicamba kioyi gicamba riu ri Mwangi we mwega ndi mwega muno kana ule tu ndikuwe Mwangi ohoro waku riu we Mwangi weri ta njira atiriri kairitu kanyu gathire ku kairitu ri kairitu ni ndagatigire runga kuria slamu-ini ndagatigire slamu kwao ndagatigire moko-ini ma sister uria itange muririkana ritwa na mutumia wiho muikamba cucu alright cucu fulani cucu fulani alright aya riu wagatigire kaigana atia ndatigire kairitu kanini pio kanini pio tondu mami ora mucie ori na ciana katambe turie kiuri jambe jurie kiria mamu anyu eko mami ni kuhuruka hurukire koguo akihuruka gitiga kana gaka amuciarite muraigana mugwanja riu ndirona eri we Mwangi we witagwo Wanjiku aciange meko mehari aja yani mukire bare ya gicamba kaga miguka umwene kaga migutire mundu mutigire ciana citu alright sasa ndio kondo mugiokire inyuothe riu uyu wanjire tagwo etaga Margaret Wanjiku we mwina wa boy no mukuru nini niwe no ririkana wa boy
Ni ndimwe munini pio ena kuguru kugonyokete. Kuguru kugonyokete. Niki akite? Aciarirwo uguo. Aciarirwo uguo. No ndikarire nake muno, ndo ni ndoirwo ni tata witu ria ndwitwo. Tugithi gwikara rungai nake. Kioia akuire ri? Kioia akuire 2 mweri wenana. 2 koguo ni no mwakire wa andu anene. Ndakeigua. Riu we mwangi wikaraga ngo? Njikara itura ya Kameme. Kameme ha? Itura Kang'ora. Kang'ora. Wena wikaraga kwa Wanjiku? Oko musi Kang'ora. Ona we tata wikaraga o Kang'ora. Hajira Kang'ora gakoragwo ha? Riu reke ngurie ni twakinya haha riri uria haria stage ya Kameme. Bathi athiuruka ya muthubari gaikuruka uguo kiande gathie tarathie bottom line ikambata igacoka o haria rugongo. Thibitari-ini Kang'ora riu twi hau tuthiaga kwanyu ni mwena wa Shangiria na Shangiria wikuruke torathika wangwa ni ndanyita ku ni kuo Kang'ora na mau darasa ya mau hakuna darasa ya mau all right ni ndanyita ni pate ni bathi ya we ugo tondu nyungari no kuria muraria nesa ikaro hau mwana witu ta ikaro hau mwana witu ikaro hau riu ri na we smart muno ikaro ro hau riu ri koguo mwana mumwiriga miaka mingi na nima mundu gwitwo Pastor Murithi ni anjira gicamba ucio ni gicamba ni ahurukire ati mwanjira kwirire ku baba itu uyu ungi ni hari gicamba wanyu iriga gukua wiho wakaga hari na wiriga gukua uria John gicamba wa Stanley nebio cio nebio cio no tu akimwiri gicamba riu ri ni sawa aciangu wanjira mekuria nja ni muri mwakira uguo mugeciria kairitu kanyu guthie gugetha riu ni tata uria wanderire ri atindaga akinegenia agijira nduthi wethe mwana riu ngamwira ni na ndaumire na kundi munini ndingiririka mwangina akiagethia kiro mwana ndangekuwa mwana thukuru ndathire mugithie mugikoraga ningi ni gwathamirwo all right mutigake make maundu ni mangai uguo niguo gukihana riu wa mbere first born no ni Mwangi alafu kwena Nyathengicu ucio werega gukua kuhuruka riu mwana ucio wanyu mugikamwona mukaigua atia tukuigua wega okay mamu wanyu aimite ku Murang'a ni muyi ni ku koguo ni muyi andu ao hau ni hega all right reke njiri andu ayo horo wigie Kang'otore mundu gwitwo werera ugubanga na King'otore we hau rathikiriria tondu cia mariruirie ihirie akue koriruka riu andu megwatira Ing'otorere yao ta mundu ugutwo Joseph Kinyua woe thimu niguo mubangane tondu ndihota gukuhurira mwena uyu mubangane uria mbia cikuingira no riu kwa muhiano thaa ici he mundu gwikirirwo mbeca thiini wa thimu yake thiini wa 643939 nitutigitie andu aria a 400,000 Kenya shillings paybill number ni 64 39 64 39 account name yandikira demo wake wanyandikire demo wake ikira igana ryaku thiini wa 64 39 urugitwo no ngari nagiragani yakwa niguo riu tukihoya riu ri inyuiri muri andu amagania na nona Ngai ni atumete mukure ni hari mundu ungi kwanyu wi wathe ukiria twana twa mamu wanyu etagwo atia Pauline Njeri ni anagio gaceri etagwo Nyako ari maretwa maiki Nyako ndenda turugame no tata we guikara uguo tata niki maitho mekire kurwara marwaria ndi munyinyi okay kirugame inyu rugama inyu niguo tuhota kuiganira etagwo Nyako ndetiguo all right riu maundu ni mangai na no kwega mundu gwitwo DJ Talis ni anjira wicire kana gake happy birthday ndona ni ukurire mundu gwitwo DJ Talis kana kahoni gaku wajira ndikawicire happy birthday getagwo Rodney Munene happy birthday 10 years now from mom and dad congratulations waweru
mundu gwitwo wa Everett ajira kugeithie no ngari ati na ekone harendo dancers cia rwimbo neko ingira ndamwira riu nyimbo cia thiko ici ni riu ni rwa mahoya riu koguo ni tugwethera wira wa dancers muzima ni araina rwimbo ru ringi ruru rwa nyamu ici hakwa maguta koguo we wa Everett no riu hau niho ingikuonera wira wa dancers all right tuthiite oro wega riu ri kairitu gaka no nyende goke ha oro haha kairitu kega riu ri we wanjirire gikuyu ndwaragia hapana ni kurega kana ni kuremwo ni kushindwa sasa wewe unaniambia ngo natafutanga watu wenu akina nani natafutanga brother yangu na wewe unajitanga kwanza majina yako nani najitanga Jane Wamboi na ya mwisho Mwangi ukajitanisha na Mwangi ulijitanisha na brother yako Eko kifade vyako kithoma Jane Wamboi Mwangi bado sijachukua ID mundu wena mahadha sasa nichukua na nani na sina mtu kuchukua na yeye sasa pole Funga yakire mwega koguo nikio tari kifade ingikuonia andu anyu no ugie na kifade nikiweza pata naweza furahia sana riu ri renda umuthe ngai akuringire kiama Mwangi no muririkane mimi siwezi mkumbuka juu ni kitambo sana na sister ni uririkana ni uri sister no ndungi mamenya maritwa renda urore na kuthutha urie undu acio kana ringi he mundu urore kana da muthuri uri ayo na he na no wathuaga ithete guo kogoro gugithondekwo riu ndothuaga hapana ndera andu acio mere atirire acio me hau umere riu kogoro na gwathondekwo ndothuaga na riu niwe koramaka ni njue ni ndirakumakia nona muthuri ucio rugamite hau thutha ta murie tagwo atia Mwangi nani Francis Mwangi mimi naitwa Margaret Wanjiku riu ri tiganani utiga kundura na guku riu aria no ndira mundu gwitwa Wambui umuthi ni muthenya wa kirathimo rucini rwa umuthi mweri 13 mweri wa 5 2023 ndira ucamani na your brother Mwangi ni ucio ucio wi hau mundu gwitwo your sister niki mutarahangi mwana wanyu what is wrong with you your sister ucio tawa Wanjiku wina tata wanyu uyu tata no ndarona tata ni njui ndirona no rugama ro uguo ucio ni tata wao kana kau imagine mwana ucio wanyu Wanjiku ndari gibande ni agereire maundu maingi muno ni undu wa gukorwo ari akiri oro wiki oro uguo riu ri no nyende mu welcome onyade mu welcome alright nderwo kamuruga ni nikerete kuhanda muno wageta kugitoya ego gutuma kuria gwa chetha sita right now ohore *675# we ni ukuheo mweke wa gwikira namba ciaku ithathu cia munyaka kuringana na uria ukwenda guciikira ugikira makiria ma matatu ni urakorwo ukiingira thiini wa BD boost ha amount urekera gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob *675# riu icio draw irekirwo hau alright kamwiria aria nao mahetwo gacifu nyambe nguririkanie we mundu wake ng'otore ta imagine riu this is the last call igira thiini number neo 643939 account name demo wa K riu tutigitie andu eri a 400,000 Kenya shillings ikarona cio mwana itu tone ngurikaniro nicio tata okwira kairitu kau atia ukuga atiriri ati ngai ni ekite maundu manene na ni atwendete ni ndu agutuhe mwana uyu uria watigirwo ni mamu wao ekana kanini na ni amuru wa maitu aya ni akioi wanyu ni akioi itu ni akioi itu ukuga we mucii
weho brother ciaku ciho muri andu mugwanja mko watu 7 hata Irene weni tuko na yeye hapa na Irene wao twenako na mundu ugwitwo Wambui ndenda gukumakia wajeni wa Muthoni atwetwo Muthoni riu ni wajeni Muthoni nikereke ndikimwete riu Wambui ria mwico Wambui ndenda gukumakia ati haria nja andu othe ake ageni moimururukite mucie your brothers and sisters me haria na ciana ciao ciothe mokire na mbathi niwe mokire kuira asifiwe sana amen. Amen. Na Wambui oyo Muthoni sorry ni Muthoni etagwo mjini Muthoni koguo Muthoni na Wambui no undu umwe koguo we na tugucoka gwita Wambui Wambui sorry Muthoni ndirikwo kengute Wambui na ndimuririkanie mwana uyu wanyu ni ahikire na riu ena twana twa mahatha ikahi na kaire ithetiguo ni ndona maundu ta maya ngakena thengio Ngai gani kaire ndakanyita ũgeni ona okorwo tata ndona nĩ njũĩ nĩ ũrakahũtia na rĩ ndakanyita ũgeni mamu wao ngĩmenya ũrĩa twendanĩte gaceri etagwo Jerry uri na Jerry na twendanĩte mũno mũno na mũtumia ũcio brother yakwa ona ciana ciake nĩ cinyendete mũno ayorona haha na madungatagira na kau kanini kagoya ugaga ri Irene haha orete akarikia ngina form 4 ko ne hari kanini kwe uyu ni Irene uria we thutha woyu riu amakire Wambui ndukamakire ucokerie Ngai thengi nitiguo na nĩ njũĩ mũthenya arakuona Francis muthuri wake nĩ aramuona na twana twake na twana tumahatha twa mĩaka ena rĩu ithuĩ nĩ twakena nĩ tondũ wa tabarĩra ya njanjo gũthikĩrĩrĩkĩra ũguo just imagine mũirĩtu atũrĩte mũigana no ngari ũyũ nginya ona tigiti na gũka na ũrĩa aikaire Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.